rĩu amũrori TV ndakũgeithia rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Julia Waithĩra. Julia Waithĩra ũciarirwo kũ kana umĩte kũ? Njiarĩirwo Naikuru na ngarererwo kuo nginya kĩrathi gĩa seven, kũrĩa ndekĩire seven. Naikuru nginya kĩrathi gĩa seven? Ũgacoka kuma kũu ũgoka gũkũ? Aca, twauma Naikuru rĩ, twathire kũndũ gwĩtagwo North Lake na mami witũ, tondũ baba witũ nĩ twatiganire, tondũ baba witũ arĩ mũndũ wa mbara, rĩu twĩ kũu Naikuru, mami witũ arutaga wĩra wa biacara, rĩu akĩrehe mbara mũno, mami witũ akĩremwo nĩ gũkirĩrĩria, akĩamba gũthiĩ na twana twĩrĩ twarĩ tũnini, agĩtũtiga kũu. Rĩu kũu nĩ twagereire mathĩna maingĩ mũno, baba witũ ndatũrũmbũyagia. Nĩ arutaga kĩbarũa na nĩ onaga rĩngĩ mbia, no ndatũrũmbũyagia. Mũno mũno rĩu atũtiganagia, tũkaga gĩa kũrĩa, ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩmwe niĩ na sister yakwa tũgĩciria gũthiĩ kũrora cũcũ ũngĩ warĩ na hau, nĩgetha atũheage gĩa kũrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa amenyire nĩ tũrathiĩ rĩ, erire kairĩtu karĩa karĩ kaninanini gatũrore. Rĩu rĩrĩa twathiaga rĩ, agĩtũteng'eria mũno baba witũ. Na tondũ niĩ ndarĩ o mũhũthũ, no sister yakwa ũrĩa wanjĩtĩte arĩ mũtungu. Nĩ amũnyitire na akĩmũhũra mũno. Amũhũra mũno rĩ, niĩ ndiacokire rĩu ndathire gwa cũcũ ũrĩa na ngĩmũhe ũrĩa Wanjirũ witũ ahũrwo, tondũ nĩ ahũrirwo mũno, tondũ nĩ amũhũraga na iratũ ici cia thigari. Ndiarĩ nacio ici ciarĩ cia thigari nĩcio agũraga. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndagĩthire ngĩra cũcũ ũcio rĩ, cũcũ ũcio niĩ nĩ anjĩrire njikare hau, tondũ ndarĩ seven ya CPE, nĩguo ndekaga hĩndĩ ĩyo. Ngĩgĩka kĩgeranio na ngĩgĩka, agĩcoka hĩndĩ ĩrĩa ndekire rĩ, ndarekire njikare kũu, akĩreka thiĩ, akĩhe tigiti ngĩthiĩ kwĩ mami. Rĩrĩa ndathire rĩ, kũrĩa twagũraga kwarĩ mũtitũ mũtumanu, ona kwarĩ mũtitũ mũtumanu mũno. Rĩrĩa mami witũ atuonire rĩ, nĩ amakire mũno, tondũ nĩ ndageririe ona no ndathire ngĩiyaga sister ũcio wakwa, tondũ nĩ acokete ageka maũndũ moru mũno nĩ baba witũ matarĩ mega. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩmũiya akĩnjĩhe ũhoro ũcio, ngĩmwĩra ndigũgũtiga ĩ, tũthiĩ gwa cũcũ. Nĩ maũndũ marĩkũ maciĩkĩtwo? Nĩ amũnyitaga akamũtua tarĩ mũtumia wake. Kũu baba wanyu? Na nĩwe warĩ baba wa mũmũciari? Nĩwe warĩ baba wa mũmũciari. Koguo inyuĩ mwĩra mwamũtiga kũu baba wanyu nĩ akomaga nake? Rĩu niĩ nĩ ndahotire kũra, ũcio nĩ anyitirwo, na rĩu tũu tũngĩ twakĩrĩ kuo. No mami athiĩte na twĩrĩ tũnini tũrĩa twarĩ twana haha mũico-inĩ, tondũ tũrĩ atandatũ nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ. Rĩu niĩ nĩ ndakĩũrire. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathire Wanjirũ akĩtwĩra ũguo rĩ, cũcũ ũcio akĩnjĩra thiĩ ũgerie ũiye Wanjirũ, ũke nake nĩ ngũmũhe tigiti. Ndagĩthire ngĩiya mwana ũcio witũ, tũu tũngĩ tũgĩtigwo kũu tũgĩgĩthiĩ nake. Hĩndĩ ĩrĩa mami witũ atuonire nĩ kũndũ twagereire mũtitũ-inĩ mũnene, tondũ nĩ nagũkũ North Lake, kũndũ macamba mahandagwo mĩciri, kũu mami witũ athiĩte akoria wĩra oima nakũu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa atuonire rĩ, akũgwagũire thĩ nĩ kũmaka, agĩtũria atĩ kũu kũgere mũthuri ũngĩ arahũrirwo ararĩ hakuhĩ kũragwo etagwo ithe wa Arũĩ, warĩ na gatuka hau, ararĩ hakuhĩ, mwagera kũ? Ngĩmwĩra twagera kũ, tondũ andũ a thamaki hĩndĩ ĩyo marĩ oru mũno mũtitũ ũcio. Rĩu nĩ twagĩthire, na tondũ nĩ ndarĩ mũkũrũ, mami witũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we rĩ, we ũkwandĩkwo wĩra ona ũtarĩ na kĩbandĩ, tũteithanagie nawe kũrera ciana ici, tondũ ciarĩ ciana ithathatũ na nĩ ndakĩrĩ mũkũrũ. Na ona nĩ hĩndĩ ndagĩka CPE, nĩguo noguo twagĩkire, nĩ kwandĩkanagwo hĩndĩ ĩyo mũndũ atarĩ na kĩbandĩ, tũgĩkĩrera ciana citũ tũkĩrera. Rĩu nĩ gwakinyire hĩndĩ ona ciana ici citũ cikiumagario nĩ baba witũ icio twatigĩte, cikĩrehwo kũu. Kũu kwa cukuru yarĩ kũraihu mũno. Mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ, tũtigũikara gũkũ, tondũ twaikara gũkũ ciana ici itigũthoma, kũrĩa maragera cukuru nĩ mũtitũ mũno, matingĩthoma. Tũgĩkiuma kũu tũgĩthiĩ na gũkũ South Lake njĩra ĩyo. Nakuo kũu rĩ, nĩ ibarũa, tũgĩkĩhũra ibarũa, nao magĩingĩra cukuru. Na gũtuĩka matiagĩthomire mũno, tondũ tũtiarĩ na ũhoti. Niĩ ndĩ o hau rĩ, ndateithirie na mami witũ tũkĩrĩmagio ithuĩ rĩu, ngĩcoka niĩ ngĩkĩhika. Ndahika rĩ, ndathiĩ gĩtuĩkire mũritũ, ngĩkorwo ndĩ mũritũ. Ndagĩa mũritũ rĩ, ndeyo rĩ, ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ akanjĩra atĩ ndeyo nĩ ĩrakũra mũno gũkĩra mĩeri yayo. Rĩu akĩanjia kũheaga o kana wiki. Niĩ rĩ, nĩguo ndagĩikaga. Hĩndĩ nĩ yagĩkinya gũkĩheo mwana,
na ngiamba guthikinja fikinja kuma kinjira tuduka na hero mwana wa muciye tudu mwana ni aroneka ni munene mo ni munene muno ni akurite muno gukira uri akwagireere ndagicokire muciye na gukinya hinde ngirwara ngireho ngitwaro district ngikithi district mwana ucio ni aregire guikuruka ndi aregire guikuruka ri ndatwarirwo thinta ndatwarwo thinta ri mwana uria ngigithinjwo to ni arega guikuruka na ndathinjwo ngigicokeke ni ndiaiguire ngitwarwo odi ucine ngeigua ndigetwo ngetwo juria juria akie ndagitari ngitika ndagitari akijuria ati mwana waku iku ni ndiamucokeirie tondu ndiakiui kuria mwana ari to nie ndiakimenyaga athire akirehe akindehera mwana athera mwana ari ngigeria kumwongithia ndiahotire tondu ndingihota kwigarwo ni undu wa kironda akicoka nake muthenya ungi akirehe mwana akirugama ota hau karaihu akindora akirora mwana akicoka nake ni ndonire ndagitari oka andutania indo iria ciothe ndekiretwo mibira mathugumo indo ciothe maai thakame ngika ati agithambia akinjiga handu kamitha akinjira akianjia kunjariria ari counseling ya naja akinjira juria mwana waku ni arakuire niä ngianjikurira ngimuria araragirwo nä kä akinjira ähä ni araku ni arakuire mwana ucio arä munene må no tondå ona tå mä rängitå twa hä ndä ä yo tå tiakämaga tå mä rängätä tå rä a tuohaga ciana hä ndä ä yo tondå mamitå nä akänjärie hä ndä ä yo arä mwanjärire mwana ucio ararä må nene må no magä å kire må thenya å ngä matianjärire nä mamå thika hä ndä ä rä a ndakä monire marä a ngä ngä menya no må thika mwana rä u ngä gä ikara kåu thibitarä ona maithori makwa ngä kä rä ra ngä rutwo ndigirita rä a mbere ngä rutwo rä a kerä ngä coka rä u nä ndagä cokire ngä heo rå tha ainå karä thutha wa mä eri ä tandatå rä nä ndakä heirwo nä ndakä gä ire ndengä ndagä a ndengä rä ningä ngä ndiamenyaga ndä nda ngä rwara ngä ciria hihi nä kura ndä roira ngä thiä kwä ndagä tarä warä ho akä njä ra ähä ä na ndaä na nä kuma ĩroima niä ngä rigwo nä atä tondå ona rå tumå rå tiarä rå honu niä ndamakire må no tondå ona ndoima kå u ona ndiathire handå angä ndahä cire ngari na ngä kä inåka ngä gä ikara ngä rwo ndå karute wä ra na ngä heo ndawa nä ndaigarire na ihinda rä u tu athä na wa nda ä yo å gä kinya hä ndä nondagwagä kinya nä ngå heo mwana å thuri wakwa arä må rä u må no tondå anyua njohi tondå ona hä ndä ä yo ndarä wä ra no nä ngä tie kå rugaga njohi nä getha tuonage gä a kå rä a tondå ndagä koretwo wä ra hä ndä ä yo athiä te akanyua njohi mbia ciothe na niä ndä må rwaru rä gokaa niä ona ndiaririe tondå okire anyitanä irwo ndå atangä hotire kwä rågania ä må thuri na tå kå rä niä ngä rwara biå hä ndä ä yo nä arä å kä twani agä thiä agä caria ngari agä thiä agä komba mbia hä ndä ä yo magana mwanja marä mbeca njega må no ndagä komborire ngari na tå gä twara thibitarä rä u niä tå tiathire na ngä twathire na ndereba na tumia angä erä tå kå rä a na thibitarä rä ndagä tarä nä magegeni kuma kä njå ria rå tumo rå rä rä mwa må rehe na rå tumo rå rå twä ke atä no ndangä oyo gå kå no akä oirwo na ibaca ngai nä wandeithirie magä thiä kå gå ra indo magä kora nä ndaheo mwana wa kå heo mwana rä ndainå ka rä ningä gå gä korwo kå heo mwana å ngä ähä mwana å yå å rä a rä u å yå ää ndä ndithänjirwo no rä akua rä u ningä nä ndaheo kahä rå tumo rå rå ngwä ragwo ndwarwo na ikuu rå rå ndoka ndä nda ndagä tarä mamaka tondå wa rå tumo rå titi rå hono ndagä tarä nä mamakire må no tondå ndakä heo mwana rä maka nä mamakire tondå nä mandigire indo na kå u thä inä na hau ndikå ririkanagwo na ngä honjw ä ndakinya må ciä rä ngä rwara må no ngä ngä ahotire kå inamå ka å guo kana nyumethiä kä oro ndathia nyinamä rä ire å guo thikå ndinä te ta wiki rä nä guo ndathire gå thuguma handå tondå ndingä akinyire kä oro ndathire na thuwa nyå mba hakä gwa mbamba yarä nene å ä ngumu må no må no hä ndä ä yo nä guo ndatire gå kä rå garå gama mwana å cio nä twagä ikä rä na mwana agä gä kå ra agä cokambamba yagwa kuma mwä rä kuma mwä rä thä inä njiro ä yo ä ngumä te ndiahotaga kwathi gå thuguma yauma na thä inä wa na thä inä wakwa na yatigä two thä inä yatigä two thä inä rä u hä ndä ä yo rä ngä hota kå rå garå ndiahotaga nginya kå rå gama ndingä ahotire gwä twara kå rå gama ndathia na kamå tä å ta cå cå må kå rå mamba ä gä kä gwa coka rä u rä mwana å cio no agä kå rira agä coka akä nyitwo nä kå rwara arwaraga akaharwo aharwo handå ha å rä a må ndå aharagwo rå haro rä wamå he cai arutaga å cai ngä thiä ngä thiä private ä ngä ngä kinya nginya thaa ithatå
ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra ũhe mwana ũyũ maĩ nginya rĩrĩa ndĩkũhe rũtha. Nĩ ndakĩheirwo rũtha thaa ithatũ ndĩ Naivasha. Rĩrĩa ndaheirwo rũtha rĩ, ngarigwo atumia arĩa merirwo atĩrĩrĩ, oyai mũtumia tondũ nĩ ũtukũ, mũthiĩ nake mũmũhe gwa gũikara, gwa gũkoma, ũcio mũkareka. Twakinya stage rĩ, arĩa tũngĩekire, niĩ ndiũĩ kũrĩa atumia mathire na kwarĩ thaa ithatũ. Niĩ ndũgamĩte hau ngĩrigwo nĩ atĩa ngwĩka rĩ, ngari ĩgĩũka. Ikiuga gĩtangatha Australia distance karata, ngĩkĩona ngari ngĩkĩhaica ngĩgĩkinya. Mũthenya mwana ũcio araire akĩruta cai, wamũhe cai akaruta cai, wamũhe cai akaruta cai. Mũthenya ũngĩ ngĩmũcokia thibitarĩ, ndangĩatumũrire kanua, kanua nĩ kahingĩku. Ndakinya rĩ, atumia arĩa marĩ raini, andũ arĩa marĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwana wĩna mĩaka, wĩna thikũ cigana? Ena mwaka. Ena mwaka na nĩ akwanjia gũtang'atang'a. Na ndarĩaga na ndanyuaga? Nĩ anjĩtie kũrĩa, no akĩnyitwo nĩ kĩũndũ kĩu ndakwĩra. Ndamũhe, etagio cai. Ndamũhe cai rĩ, cai ũrĩa ũraumĩra na mbere na na thutha. Ũrĩo cai, ũrĩa wa iria. Athiĩ gũthuguma agathuguma cai? Ĩĩ, na gũkũ. Nĩguo ndagĩthiĩ thibitarĩ, ndiacokire ngĩthiĩ. Atumia arĩa ndakorire raini-inĩ, rĩrĩa monire mwana wakwa ũrĩa ahana rĩu, manjĩrire ingĩra, ngĩkĩingĩra. Ona ndiaheirwo rĩrĩ, ndathire ndagĩtarĩ akĩmuoya akĩmũtwara kĩmetha-inĩ, tondũ gũtiarĩ marĩrĩ, kwarĩ kũihũru. Mwana wakwa ũrĩa agĩgĩkĩrwo, agĩthwo mĩhĩkĩ hakĩaga, agĩkĩrirwo akĩenjwo mũtwe, nĩkuo yonekeire thutha wa ndagĩtarĩ kũgiĩka mũno. Kuoneka kĩ? Gwĩkĩrwo maĩ. O mũkiha onekeire kĩongo? Onekeire kĩongo. Rĩu rĩ, agĩgĩkĩrwo maĩ, na thikũ cigana ũna, kĩndũ thikũ ithatũ, ũndũ ũrĩ rĩu ndamũhea nyondo nyinamirire kĩmetha-inĩ, tondũ gũtiarĩ ũrĩrĩ. Nĩ agĩcokire akĩigua aigua wega. Twanina wiki igĩrĩ kuo rĩ, tũkĩheo rũtha, twainũkire. Ndĩgĩgĩcoka ningĩ rĩ, ndaikara rĩ, mwana ũrĩa ndarĩ na thĩna mũno, no ndathiaga na magũrũ, agĩtiga gũthiaga na magũrũ, ningĩ agĩcoka na thutha. Ndaikarire, ndamũciarĩte 1993, ningĩ ngĩgĩa nda. Ya ũcio ya gatho rĩu mũirĩtu wĩho. Nake rĩ, nĩ yakũrire o wega, yarĩ ona mathĩna, ona gũtuĩka kũrigĩrĩria nĩ yarigĩrĩirie ũru, tondũ nĩ maĩ maimaga na tiguo kwagĩrĩire. Agĩthiĩ thibitarĩ rĩ, ngĩkoma mĩeri ĩrĩ, ngĩongererwo maĩ, ngĩikara, ngĩheo ndawa, ngĩcokire ngĩkĩmũciara. Rĩu nake ndamũciara, hĩndĩ ĩrĩa akinyire wa gũthiĩ natharĩ, nake agĩtuĩka ta arathiĩ na ndegũthiĩ na magũrũ, nĩ aremwo, na nĩ athiaga natharĩ. Baba wao nĩ agũrĩte uniform, agĩthiĩ agĩtinia mĩcibi na haha thutha akĩmĩte hau nja haitũ. Mwana ũrĩa rĩ, kuma mũthenya ũcio rĩ, akĩaga ndagũthiĩ na magũrũ, muohe na biũ mũkue, agĩtiga gũthiĩ cukuru. Kĩũndũ kĩu gĩgĩtũrigithia, tondũ nũ warenga mĩcibi? Baba wao eka atĩrĩrĩ, mĩcibi ya cukuru, mũcati warĩ wa blue na white, nĩwe mĩcati. Rĩu rĩ, warĩ mĩcibi mĩnene, akĩrenga akĩmĩte hau. Amĩte hau nũ warenga? Nĩ baba wao, tondũ yarĩ mĩraihu. Ũrĩa ũngĩ tarĩguo ngĩri, ona ũngĩrenga kana gaku ndwara ũtige hau. Wĩna ũhoro? Mwana ũrĩa rĩ, thutha wa mũthenya ũyũ ũngĩ, mwana ũrĩa akĩonja biũ. Onja rĩ, ithuĩ tũkĩrigwo nĩkĩ. Rĩu ithuĩ tũkĩanjia kũhoyaga ũteithio, mataro, ũrĩa ingĩgũkora ngwĩre mwana wakwa ũhana. Baba wao agĩthiĩ akĩona mũtumia ũmwe, akĩmwĩra atĩ, wetagwo Mwangi, akĩmwĩra atĩ mwana wakwa rĩ, nĩ aronja na ndarathiĩ. Ngĩmũtwara thibitarĩ, ndamũkuaga na ng'ong'o ndĩmuohe nabĩ. Akĩmwĩra ĩhĩ, nĩ ngũgũtwara Nairobi, he mũndũ wa mũtumia wahoyanagĩra. Ona twamũtwara thibitarĩ, no ndawaheaga na ndahona. Nĩtwagĩthire kwĩ mũtumia ũcio, agĩkĩhoerwo nĩ kĩbĩra, ona ndingĩririkana nĩ kũ thaa ici. Agĩkĩhoerwo mwana ũrĩa, ahoerwo rĩ, thutha wa wiki igĩrĩ rĩ, mwana ũrĩa nĩ anjirie. No mũtumia ũcio nĩ atũririe atĩrĩrĩ, mĩcibi ĩno ĩroneka rĩ, karĩ ĩraumire kũ, tondũ nĩyo ĩroneka ĩna thĩna. Niĩ ngĩmwĩra baba, mĩcibi ĩyo ĩratinire agathon, niĩ tũtinamĩkora rũcinĩ. Mwana wakwa nĩ akĩhonire, nĩ agĩcokire ahoerwo rĩ, thutha wa wiki igĩrĩ nĩ agĩthire, nĩ akĩanjirie gũthiĩ cukuru, tondũ hatiarĩ o hanene. Na kĩũndũ kĩu gĩgĩthira. 97 rĩ, ngĩgĩa nda. Ndagĩa nda rĩ, ndiarĩ na thĩna, ngĩrwara na no niĩ ta thikũ igĩrĩ ciathirĩte, ta tarĩki 11, tondũ ndaheirwo tarĩki 13, nĩ ndonete ũndũ ũrĩa ũngĩkoma wone ũndũ. Ndiarĩ toro, ngĩrwo atĩrĩrĩ, Julie, nĩ ũkũheo mwana na nĩ mũkuo. Niĩ na nditindĩrĩre, tondũ atĩ nĩ ũkũheo mwana? Nĩ ũkũheo nĩ mwana na nĩ mũkuo. No niĩ ndiatindĩrĩire. Nĩ wakwĩra ũguo? Ndaiguire tu mũgambo.
aiguire mugambo no juri ni kuhe mwana na nyuku na ni editirere tukitwara kwa 11 kwa ni edika kwa December kuri kwa 97 dide mutenyo cio ai 12 ringitinda wega utuko wa 13 ringirwa ngienda ngigero ngari ngigitwara thibitari district hede ona ifasha ni kwa gometwa tiare daktari to ngira na ngari ugo kwa ndu matheri makigarura to kiamba taraiti ri umeta na thibitari ukio abatiti o ri kiheo mwana no ni mwana arimo ona arimo ku to tiamenyire ni ki uru ri ngikiuria ni uguthi thibitari ngikumbe ndagithi gwika ati ngigithira kumanagi hau ni ngenyitu ni ki undu kianyitite kuma ha kioruraga mwena uyu na mwena uyu ndaturanjugaga mbuki undu kiu gikingi hakunya miaka iri ningiri 92 ri ngikigia nda ngagia nda ri ngikorwo wega marigiriu no ho hari na gathina kanini no ni no ngai wakindeithiri na ngithira ngiheo mwana mwana uri kuinuka ri thutha wa thikå inyanya ri ciarĩ thikå ikũmi kana inyanya mwana uri nake akirwara utuku akirwara akirwara akianjia gũteha kuga tukiuga atiriri tondu no utuku ri kiugo kia tutware mwana thibita wakia noguo twagikire mwana twa mutu sister ngita sister yakwa tondu ndiarĩ na hinya ndakĩrĩ na thikå inyanya kana ikũmi tondu karĩ o kana kanini ngĩmwĩra ĩhĩ ũka ũnguĩre mwana tondu niĩ rĩ nĩ ndwari mwana nĩ arwarire niĩ ndiarĩ mũrwaru akĩũka nĩ okire na agĩkũnja mwana akĩmũkua na mbere na tũgĩthiĩ na mũthuri wakwa agĩtũbuata twathiĩ rĩ tũtanakinya thibitarĩ rĩ we atĩ nĩ aiguire kĩndũ kĩa gamba no ndanjĩri tondũ twarĩra minya akĩnjĩra ingĩkwĩrire rĩ nĩ ũngĩgũthirwo nĩ ngari niĩ rĩngĩ tũgĩgĩkinya kwĩ ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ akĩohora mwana akiuga atĩrĩ mwana ũyũ rĩ agĩkuĩte ũkinya kwĩ ndagĩtarĩ mwana nĩ akuĩte ĩni rĩu ningĩ wa kerĩ ndayakana rĩu ndĩna erĩ no erĩ nĩ makuo ingĩmũria atĩ nĩ akuire nĩkĩ thibitarĩ ĩgĩtwĩra rĩu ũyũ nĩ mũkuo hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndĩgĩkĩrĩra hau tũgĩkĩrĩra tu ĩgĩtwarwo mocarĩ tũgĩkĩroka kũkĩmũthika ningĩ tu ũba rĩ ngĩgĩa nda ĩngĩ tu ũba naguo ngĩgĩa nda ote tu ũba ngĩgĩa nda ĩngĩ rĩu ĩno nĩ yakaigana nĩ yakana ya kana ciana gũkua tuo bo ngĩgĩa nda ndagĩa nda rĩ ngĩheo mwana ngĩikara ngĩikara ngĩrwara ndathiĩ rĩ mwana ũkĩte na magũrũ ndagĩtarĩ ũrĩa rĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorire rĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩna thĩna rĩ akĩrigwo marĩ erĩ marĩ atumia erĩ akĩrigwo gwĩka atĩa rĩu ndagĩtarĩ athiaga kũhũra thimũ ona thĩna ũrĩa ndĩnaguo rĩ ningĩ akaiga thĩ akahoya agoka niĩ akĩgeranirie mũtwe ũkiuma tondũ nĩguo waremeire akĩhoya mũno akiuga ngai ndũkareke mwana ũyũ akue mwana agĩtwarwo natharĩ ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ta thaa inya rĩ ngĩgĩtwo natharĩ ngĩrwo njũrie mwana waku nĩ akua ngĩmũria ti akua rĩu niĩ mũthenya ũcio rĩ ndaheirwo rũtha ndagĩrwo ngĩrega kũinũka ngĩikara kũu thibitarĩ nginya gũgĩtuke tondũ rĩu kĩũndũ gĩkĩ rĩ nĩwona nĩ kĩrehire thĩna ngĩikara mwana agakua ũrio ũgĩkĩriga nĩkĩ ningĩ tũgĩũka tũgĩgĩthika mwana wathika mwana rĩ rĩu baba witũ nĩ acokire agĩkua thutha ũcio baba witũ nĩ aumire kũrĩa Naikuru agĩũka gũka ningĩ kũrĩa akĩrehwo e mũrwaru mũno mami witũ agĩkĩmwamũkĩra kanyũmba karĩa twarĩ karĩ ora ka rumu igĩrĩ agĩheo na rumu ĩmwe tondũ nĩ gũkombora twagĩkomboraga nyũmba akĩrwara nake tũkĩmũtwara district nake agĩkua arĩ na cancer na mĩrimũ ya cukari baba wanyu amũkĩrwo rĩ nĩ acokire na ciana iria igĩrĩ atigĩtwo nacio mami witũ nĩ acokire agĩcigĩra citiaikarire mũno twacokire mami witũ rĩu nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩa cita yakwa rĩ erirwo nĩ andũ agĩre ciana na ithuĩ tũgĩkĩona no wega agĩre ciana rĩu nĩho twatuire atĩrĩrĩ niĩ tondũ nĩ niĩ mũkũrũ rĩ ndĩmũtetwo twambe tũrerarere cia rĩu nona niĩ naniĩ nĩ ndagĩcokire ngĩkĩhika no ona hikĩte no ndakĩgeragia kũmũsapoti rĩu rĩ mwana nake ũcio rĩ akĩheo thaa inya rĩ ngĩgĩtwo nĩ akua kĩũndũ kĩu gĩkĩndigithia na gĩgĩtũrigia tũgĩtwo ngĩtwo natharĩ atĩ nĩ akua mwana ũngĩ wa gatatũ wa mbere nĩ ithĩnjirwo aya na ũrĩa nake rĩrĩ ũrĩa ũkuire ũyũ wa kũrwara no ririkana ũrĩa nginyire district akua ngĩambatio na gaka kangĩ karwara
wambere wagũthĩnjwo gaka kangĩ karwara wambere wagũthĩnjwo nake ũrĩa ngombatagio ndakora district-inĩ na akĩrĩa kũnyua gacai akauma ũrĩa ahana kambere nĩko gakũnyua cai gakoima kahana ndaririkana kambere nĩko na gaka ka mĩcibi rĩ acio marĩ ho no rĩu kuma 97 201 ũguo ndĩrakora nĩ wa 24 makua na ũrĩa athĩnjirwo mbe acio othe nĩ makua marũmanĩrĩire magĩgĩkua niĩ rĩu ona baba itoka ngĩmũria atĩrĩrĩ kaĩ ũtendaga kana mangĩũria mamitũ ngĩmeta ngĩmũria mũtendaga gũciarwo makĩnjĩra tũkĩaga kwenda gũciarwo nĩkĩ rĩu kĩũndũ kĩu gĩkĩamba gĩgĩtũrigithia rĩu baba itũ nĩ agĩũkire na akĩrwara na agĩgĩkua tũkĩmũthika kabati arwarire cancer na cukari okire e mũrwaru mũno twamũtwara district rĩ nĩ agĩkuĩrĩire kuo rĩu rĩ niĩ rĩ kuma hau rĩ ngĩkĩrigwo nĩ atĩa mami witũ hĩndĩ ĩyo nake rĩ nĩ akorwo hĩndĩ ĩno ndahe mwana 97 nake nĩ arwara cancer ya mũmero twamũtwara thibitarĩ rĩ kĩjabi gwatuĩka rĩu mũmero rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩkwo gwatuĩka tũkĩmũtiga kuo ndagĩtarĩ makĩmũcugurikia tũgĩthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ tũgĩkora nĩ arathĩnjirwo haha kĩrima mami wanyu mami witũ arekĩrwo ũcũrũ kana iria rĩ nĩho rĩu tũrĩmũitagĩra ndagĩtarĩ ngĩmũria akĩnjĩra no kũgeria aikaikare no ndangĩikara ma atũrĩtwo kĩrima mũitagĩrĩra irio atũmagwo kĩrima arabu ena kĩnyamũ mũgũitĩrĩra ũcũrũ kana iria nĩ inyuĩ mũitagĩrĩra kana nĩ ndagĩtarĩ rĩu nĩ wona nĩ gwacokire niĩ kuma kũu moko-inĩ ma ndagĩtarĩ tũrehwo mũciĩ ona irima rĩrĩa rĩake ĩni rĩu handũ ha kũrĩa hau nĩho mũitagĩrĩra irio akomete aikare kana aikare ũũ rĩu nakĩo kĩu nĩ kĩamũthĩnirie mũno kwarĩ na thĩna mũno tondũ nĩ wona nĩ gũitĩrĩra rĩu ndangĩrĩa na kanua tondũ wa mũmero ndangĩrĩa na kĩndũ ndarĩaga kĩndũ agĩikarire tu na ruo rũingĩ tondũ nĩ twathiaga kuo ona kwaruo irio ona ithuĩ tũrahota kũrĩa cikarema nĩ tũgathiĩ tũgĩgĩikara akĩrwara ihinda iraihu mũno akakaya nginya nawe ũkaiguana rĩrĩa gwagĩkinyire hĩndĩ ngĩthiĩ kuo hwainĩ tondũ ndiaikaraga kũraihu mũno ndĩ kuo hwainĩ nĩ akaire mũno na ithuothe tũkĩrĩrana arĩa twarĩ na sister yakwa kau kanini ithuĩ twarĩ kuo tondũ kau kanini nĩko magĩikaraga nake nĩ getha ndathiĩ kuo ndacugurika ngamatiga magagĩkoma rĩu niĩ rĩrĩa ndainũkire rĩ nĩ ndathire ngĩhoyaga Ngai mũno tondũ mami witũ ona rĩngĩ ngĩmwĩra Ngai ũrĩa ũkwenda gwĩka rĩu ĩka tondũ ithuĩ nĩ tũgeretie ũrĩa tũngĩhota nĩndawa thaa inya ũguo rĩ ndaiguire andũ magũthagũtha makĩnjĩra mami wanyu nĩ akuo magũthagũtha maumĩte kwa thibitarĩ aca nĩ aheirwo rũtha kuma kĩjabi nĩ ũrĩrĩa atĩrĩrĩ magũthagũtha kũ gwakwa o mũtikaga nyũmba ĩmwe na mamwe hĩndĩ niĩ ndahikĩte niĩ ndathiaga hwai ndathiĩ kuo rĩ ngainũka hwainĩ ngamatiga na gacista gaka gakwa karĩa ngĩkĩrwo nĩ akuo hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũthiĩ twagĩthire ngĩkĩmũcugurikĩra agĩgĩtwara kũrĩa twarire rĩu tũgĩthiĩ tiguo na sister ũcio rĩu kau karĩ kanini nĩko karĩ iti agĩgĩũka iti ngĩkĩgeria ũrĩa gegũthiĩ cukuru gwagĩkinyire handũ gũkĩrema e form three gũkĩrema kũrĩhĩka cukuru agĩgĩtiga cukuru nake ndaikarire mũno rĩu kũu nĩkuo kwarĩ na vituko kũu ndahikĩte tondũ nĩkuo twakoraga rĩngĩ nyau nĩ tũkorire kũu agĩũkĩra rũcinĩ akĩharĩria agĩthiĩ cukuru agakora mai maikĩrĩtwo kũu vituko itamenyekaga ũrĩa kũhana nyau cikuĩte kũu cikĩtio kũu mũthuri wakwa rĩngĩ anyua njohi akahana mũgũrũki mami wao nake tondũ aciarĩtwo e wiki akoragwo aumire athire kuuna ngũ akĩhana ta anyitwo nĩ kĩũndũ kĩa ũgũrũki athire na reri ũguo akuĩrĩire agũthirwo kĩhoto hau nĩ ngari tũgĩcoka gũka gwĩtũ handũ hainũke ũguo kũrĩa tũngĩainũkire tondũ angĩainũkire ũguo rĩ acokire Naivasha town nake akĩgũthwo kũu nĩ ngari kũu nĩkuo agũthirwo nĩ ngari ya mwaki akĩrutirwo nake thibitarĩ ndakuire nĩ akĩinũkire no nĩ aikarire na ruo rũingĩ mũno nake nĩ acokire akĩhurũka rĩu rĩ ngĩcoka ningĩ 206 rĩ agĩa nda rĩ mũthuri wakwa nake rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ aimire mũciĩ na tũtiganĩrie na ciana na athiĩ na kũndũ kũngĩ na ahikanie
uhede odena digegia nitari gegia da buade ai kia mutumi oge obala na ko mama siara kama nie dia menya ani gegia da da ya da le gei karo gode ya ri nati na turu mwana ucio rago da ikarite wega da thikuta gitari akajira da mwana da ikarite wega mwana da ikarite wega edaika mwisho ri ndakirwalira muthuri uri nake ngai akimure tondu konda okira no ingi akwirire nyumba agikimurehe ngirwo ndarwara ri agikinjitanira ngithithithibitari iria ndathire tondu ngari ni yagire kwari utuku muno ndagitari uria ri athimari oigire atiriri ndiraigua mwana uyu ri ndiraigua kuguru ku kumwe akinjira ume uri ri uke na haria ai ucaririo ngari utwarwo nii ndingihota tondu kwari ka private nie ngikimaka ona kimako giakwa na ngikirigwo ngwika atia ndakinya haha haria ndaingiaikarire gatiri kuguru kuria ari kwa mwana ari ugicomoka kumwe ndagitari uria ukimaka akimera atiriri ucokai muthi muhoyo mundu uria ii na nie ngeri haria nguhota tuhonokie mutumia uyu na twarega kuhonokia mwana uyu ndagitari uria no akiririe ngai nake akimuteithia tondu kuguru kuonekaga kuguru ni kumite mwana ni kahii no ena mwiri ucio ungi wi nda agĩkĩgeria nĩ agerire agĩgĩikia moko agĩtia ũrĩa akire agĩgĩcia mwana agũcia mwana rĩ ngai no agĩteithirie mwana ũrĩa ningĩ mũtwe akĩng'eng'ana naguo akiuga atĩ ndeciragia mwana ũcio nĩ egũtũra no rũcinĩ rĩ no twakorire mwana ũrĩa ho ona guo kuona atumia moka rĩ ameraga atĩrĩ niĩ ndirahonokagia mwana ũyũ ndĩrahonokagia mũtumia ũyũ tondũ nĩ ndakoretwo hĩndĩ ĩyo nyandĩkĩtwo handũ kwa mahũa-inĩ rĩ ndagĩtarĩ ũrĩa warĩ wa ka dispensary kau rĩ ndamũtwarĩra marũa marĩa ndandĩkĩirwo kũu rĩ andoririe akĩinia mũtwe akĩnjĩra aki kau kũu hai ngĩmwĩra nĩ kũu hai nĩguo ndĩmũteithie andoraga akandora rĩngĩ tondũ yani mũbango wa caitani ndwarĩ mwana ũcio hone kana mwana wakwa ahone no ngai nĩ wateithirie mwana ũcio eho ona thaa ici e form two ona gũtuĩka thaa ici aranyitwo nĩ stress akagwa ndagĩka ciothe rĩu juthi twaikarĩte nake agĩtĩinia ũguo ndonire na nĩ cai anyuaga ahiũria ũguo akĩgũa nginya niĩ ona ngĩkinya ho ndoigaga nĩ akuĩte ngĩũria ka sister gake kau kanini ngĩmũria ũguo eho nĩ akua aca ndanakua rĩu akoretwo na kĩũndũ kĩu kĩritũ gĩa ndiramenya kana nĩ stress iramũthĩnia rĩu ũyũ aciarirwo na magũrũ ngarigwo kĩũndũ kĩrĩa rĩ ndigwĩciria nĩkĩo kĩramũabet kuma hĩndĩ ĩyo yothe akĩgucĩtio akĩrĩ mĩaka mĩingĩ naranyitirwo nĩ kĩũndũ kĩu erastita mũcere aumire na magũrũ aumĩte na kũgũrũ kũmwe ndatiwe ndĩrakwĩra oku kũngĩ gwatigwo nda ũgatigwo nda mwĩrĩ wothe wĩ nda nĩ riski na nĩkĩo ndagĩtarĩ oigire tũkũmũtwara kũyũke twĩke ũrĩa tũkwenda nguetana no gũthiathiaga sawa magũrũ matirĩ thĩna ona ndararĩ na thĩna no kuma agĩka erastita mũcere nĩho anyitirwo nĩ kĩũndũ ngũrie atĩrĩrĩ ciana ici ciaku ikuĩte rĩ nĩ ũramenya ikuaga nĩkĩ ndiũĩ no niĩ na gũciria gwakwa na kuona gwakwa rĩ nyonaga kĩũndũ kĩu kĩarĩ o kũu kwa mũthuri he handũ njigĩre uga nĩ mwathire mahoya na mũkĩhoerwo mũkĩrwo nĩ mũcibi ũrĩkũ ũyũ ũronekana nĩ mĩcibi ĩyo nĩyo ĩrarehe thĩna yarehaga thĩna nĩ amwĩrire yarehaga thĩna nĩkĩ ĩhĩ akĩrĩ ĩyo yoirwo ĩgĩthimwo na agĩthiĩ gũthũkio nũ woire kuonekaga ta o acio rĩrĩ sister cia tobai mũthuri wakwa aciarĩtwo wiki na mamu wao maigua nake kĩũndũ kĩrĩa kĩamũnyita nake ũyũ rĩ anyuaga njohi akahana mũgũrũki mũthuri nginya kwĩ hĩndĩ angĩokire atarĩ iratũ kwĩ hĩndĩ angĩokire agũthĩtwo mũtwe ũguo ndarĩ no rĩu ikuo irauma kũ ikuo nĩcio ciana ndigithi ona ũmũthĩ ũyũ rĩu toba ũkuithĩtie ciana cigana nguithĩtie rĩrĩ thutha wa mwanake ũyũ ũragwa rĩ nĩ twacokire rĩrĩ mũthuri wakwa obana rĩ mũhiki ũrĩa ombire rĩ magĩcahana mokaga na sister ciao inya kũu makarumana makarehe mbara niĩ ngĩona kũu nĩ ngũkuĩra ngiuma rĩ kũngĩ na ningĩ ndarĩ na nda rĩu kairĩtu kau ke form one na kahĩĩ gaka kaumĩte na kũu gaka ke form two niĩ ngiuma tondũ marehaga mbara rĩngĩ ongorwo egũka wika agatigania mwana hau mũthuri akahana ndegũtũteithia ta rĩu ona hĩndĩ ĩyo ndaheagwo mwana atigire auga athire ndĩ thibitarĩ na ndĩ private ndekũrĩha nginya thibitarĩ rĩu niĩ ngĩnoga ngĩthiĩ rĩu niĩ ngĩkĩehera mũciĩ
rä u niä nyonaga maå ndå maya moimaga o kå rä aya koguo kä å ndå kä u kä umaga gå kwa må thuri kiumaga kwa må thuri tondå kä å ndå kä u no gä acokire gä gä buata kairä tu kau gakwa ndä rakwä ra kau ka mä cibi rä ni må irä tu må nene rä ehandå onete kawä ra Naivasha anyitirwo nä kä å ndå akä nyiha ta kana gä kinya hä ndä akä nyiha ta kana kwarigwo gå kä riga nä kä akathikä njabä athimwo gå tirä thiena kå nyiha ta kana atä a kwaga gå kå ra kana nä akå rä te arä må ndå må gima no atuire kana gakuo karä a angä akä rire rä nguo ciake ciothe itingä amå iganire akä rwo akaigua ndarä mwä rä wothe nä wamå turaga akä nyiha ta kana rä u akä nyiha biå tondå ona gå tirä nguo ngä yake ekä raga ya må iganire ona kamå buto ndokire ngä må gå rä ra gå kå ima tondå nä akomire thibitarä imarä ona thaa icio ona kairä tu kau gako gakä kiria gå coka gå kaigana onake gä tagå kä må kä rä u akä rwara arwara rä rä u å guo agä twarwo kä njabi må rimå nduonekaga må tumia å mwe rä arä må rata wake akä mwä ra atä rä rä teri reke ngå tware Nairobi wimenyi thä na waku å menyeke nä kä å thimwo indo cio ni akä hå rä ra gä kä njira ä nä ndä rakomire Nairobi ngä mwä ra Nairobi aca Naivasha nä kå rä gä kä njä ra niä ndiathire mandä ndiathire Tuesday tondå ndiarä na bia ndathire Wednesday ngä gä thiä ngä må kora ndamå kora ä kwarä thaa ithatå akä njä ra mamu niä ndä rarehirwo gå kå na nä thimätwo indo ciothe na gå tirä må rimå ũroneka na nä heirwo rå tha ngä må ria rä u rä wä rä irwo nä mbia cigana akä njä ra ngä rirwo nä ngiri 54 na magana mana agä kä hå rä ra må tumia å rä a nä amå hå rä ire å rä a wakä mwä rä te må tumia å cio akä njä ra å ngä ona kä ngä må ra niä ndä cokanärie tondå ona nä kä onjereirwo ndinokaira nayo rä nä bia rä no njaririe ngiri ithatå ngomberere akä njä ra ndå kamake nä ngå kinya hwainä he må ndå ngå tå ma hwainä nä akä heirwo rå tha na mbia iria ngai agä gä teithia ngiri 54 na magana mana ma 20 na makä rä hikire na må rimå ndå amenyekire warä menyekire tondå manjirie kuga nä ngoro ä na thä na na nä tuonaga ti ngoro no gå carĩrĩria macarätwo nä maga thä na thakamianga ndä rathi wega ona tå gä å ka nake gå kå hä ndä ndaikara haha buroti acokire kå hama rä u arwara biå ndaga nyå mba cigakå rä a ngä getha nyå mba na rä a magana matatå kana merä haya tå gä kä inå ka nake ningä gå kå nä heho kä kwarä ota rä u ona gå tiaraga akä njä ra mamu gå kå niä rä heho ä no nä raho itakwa nä Naivasha arutaga mahwainä akä njä ra ekethi ngaikare kwa anti ngä kä mwä ra sawa ndä kaga gå kå rora ningä aikaikara aärä ria rä ona atacokereirie rä kå gå rå ningä gå kå guothe rä nginya hau rä gå kä rehe thä na ndangä ahotire kwä rå gamia hatirä å ndå ahotaga kwä gä kä rä ra ningä citakwa akä hå rä ra akä njä ra atä rä oke tå camanie gathoni ndarahota kwä rå gamia niä nä ndagä thire ona ngorwo ndathire nginya kä no ngimagå ngä rä raga tondå nä ndarigirwo rä u nä atä ngä gä thiä ä ma mwana wakwa ndahotaga kwä rå gamia nä ahå rä two nginya mbica ndamå korire rä u akä ingä rä kwa ndagä tarä ngä kä må ingä ri cindi ä rä a yarorwo ä rä a ahå rä two rä ndä rä onakä ndä raumio nakä tå kä rigwo niä ngä rigwo nä atä nä agä cokire å kå gwa cita akorwo nä kwaikaikarire ä kuathire gå ikara tondå gå kå ndagä gä å ka nä ha aikararä kå gå rå kå rä a rä nä kwanirire ota mwaka akä gå rithwo indo cia gwä ka tici indo nyingä twagå rire ona rä u citåraga goke ningä hä ndä aheirie ta kå hä rä ria rä mwana wakwa akä imba kä nyamå na haha ahå ragä ra åtukå na akanjä ra mamu niä ndå hå rä ra ngugä rä a å horo ä tonie rä u nä kå mbere ona rä rä a ndathire ngä må kora atä arathire nyå mba ya serobu akä ngä må ria atä rä rä u nyå mba ä no wega nä tå rä otaga kå rä haarä a ngiri ithano akä njä ra mamu niä ndä ronire nä ngå kua ä njä kare mweri å mwe tu gä kue kinyamå kä rä a gä kä må gia arä raga å tukå nä kä imbire athi thibitarä gå gä tuka nä haha spinal cord gä tingä thĩnjwo nä aikarire akä heagwo ndawa o mwaha ihinda rä a mwaka å mwe ningä hä ndä ä mwe akä hå rä ra å tukå thutha wa rä u akå mwarä ria ahå rä ra niä rä ngetha kä rä ndä ti ngahå rä ra andå ta atano mamwarä rie tondå aigaga we arenda o gå kua nä å rä a arä na ruo ndangä akomire atå raga aikarä te gä tä-inä thä atambå rå kä ti magå rå rä u ningä rä na haha ngä imbä ra ningä kä aimba ngä imbä ra kä ngä haha kä rä a gä aikara må no rä thutha wa mwaka å mwe rä å tukå å mwe akä hå rä ra kä njä ra mamu kä nyamå kä rä a gä tå rä kire kä uma mahira maingä na kä uma thakame nyingä
ngimwira we ni wega ii no ukimenyerere wetha mundu uria hoka guthambia na guthambia na mai mathe gitikaingire gi tagi kingire giko ngigitigara gi akinya no kia ngiko gitigari ngikiona ngai tondu ni twahoyaga muno na andu aingi ni ndakimatumaga na andu no magithia ko kuhoya muno tondu riu yathire thibitari ni araheo dawa no hatiri undu haroka koro ima ugu goko uria ngikara ngikara kiria ri giki na kio ri giikara ri ni ngitomeri yo ngigiturikie no guthambia kirirwo githambagi ni ndagitari riu niguo ni agiikarire wira kuria ri ri agikibutania tondu ni aikarire muno wira uyu na no manogire andu acio no magire ti kumuteithagia maroka kumurora ni ndirathii kuo ngakora mekuo tugakihoya tugakiaraniria riu ri thaa ici ri kiundu kiu ni kihanite ta giathira no riu stable muturire ri ndari tondu ni mundu wa miaka 93 ni wa 1993 ndagiire ciana ndahikaga riu ukona muturire ucio wa ciana ciakwa ri kona no kiundu kiria iciagaga njuru ndina mwanake uthomete wari na ii no ndagikwira ona university ndari undu ndaumire na kindu riu ndimuragia umuthi wina ciana cigana umuthi uyu ndina inya na aria guthinjwo na aya atatu nguithitie inya ukuithitie inya na ndina ana ana me muoyo ngiuma kuria ri abotige ukuithitie ana na ana me muoyo riu gatagati ka aria nene ri aya ithitio ndakwira oimite na kuguru uyu uragwo ri ucio ni aturire na riu ngiuma kuu ningire ngikora ndina nda mweri tatiriu kairitu kau ndirakwira nako ke form 1 thaa ici karaingire form 1 thaa ici umuthi wikaga atia no kibarua ringi ukona thiku igiri mukaria ungoo ni hindi ya school fees ngathi uguo hangaga guothe basari uguo ndona ni sawa ngai akandeithia muthuri twatiganie na uhoro ucio githe na akihikania na muhikire akimurehe kuria twaikaraga na yari kuo ta teno magitinia makiendia mwena umwe umatoraga kuu riu irutaga kibarua ndaga kibarua riu ri rugano rwaku ni rugano ruritu hanini tondu ti uhoro wa kawaida gukua ciana na njira ya kiriga riu ri uturiro wakwa wathukiire hau na riu ndwari ino ya muiretu riu nona nake mwana uyu anyitagwo ni stress hanini nginya na mwarimu ni anjirire mwana waku akiciria hanini ri kwanza mangigo ni mekuingatwo kana oke gugu kwina thina ri kiundu kiu gikamuuma riu ri mwana ni athomaga ucio no tigaite thukuru na fomu aya thi ndaheirwo uyu ndau uyu wa mwana kuguru ri na kairitu gaka ndoima ndi ndari ucio nowe ni anini tiga ni ciana gukua ndingire na ciana ici nini no kiundu kiuru na nikio njugaga ona wacamania na mundu ena thina ri ukamujaji tondu ndoima ri agiri ni sawa ika atiriri tuhe namba yaku ya thimu ni undu wa mundu ungienda gukwariria yona akuhe kiugo kia muoyo kana kirigiriro na oho mundu ngigi uria ekwenda gukuraga cukari kana egwitire wira ri ngwitire wira ti maundu othe angindeithia no muno mari ni muciari wa ciana nginya icio ciatigirwo citu na tutire nginya ha guikara riu mari nginya ona uria mundu augaga atiriri ni ndanyitwo ni stress riu ona mangijira ni meguka tariu sista yakwa ucio acibu ni aranjirite twana twake twiri ni agutureha ndiramwirire tiga gutureha ii tondu aratureheka kanyumba karia njikaraga ri mwanake akomaga gitiini na nginya agite kiu ngahaica urire turugagira twana tu no tunini ona moka riu mangiikara ona ciana ciakwa cingienda guka cingiuka citiu no guka ati ati ndingiri na indo to maka no kunyamarika uria mundu anyamarikaga muturire-ini ni ndiri murume ndi murathime ni ngai ngai no ariukaga ngai no ariukaga ma ta tuhe namba ya thimu 07 14 71 74 27 07 07 14 71 71 74 74 27 27 rä u tagarä twarä Julia Itheranganga okay må rori tå ikaraga må tå rä re tå gaikara haha rä ngä mweri twaremwo nä kå rä ha tå kä rå ha maaitå gagä caria nyå mba kå rä a tå kå
Dukama kemam nikuri gai mwiti. Kuri ya domagere ile kuhu. Kari ona hede ya wadha gira ile mashu yori. Goma deza kashi ya nishu nye mwe wako eza. Oga ito ni ya nye detene na mpako mwira. Iki ya deho mwze nye homo. Haya, thank you mam. Napole sana ni mwale ogere ile. Leketo kutadu mwra liwa Mururi TV ni ya kurele ya rogando wa kure. Tuwa nega ya kumo taidi ya tenegu. Na igurule ya mwze tuyo kia gai. Mwono makeri ya nega ideho kama. Mwade kumo gaa tereri. Ni ya tuwe. Na tulio daini. Kwega, uwele Jeremia. Neguwa. Kogu tu mwehoke, kutu, kutu te kuyegi nilo. Ati, oh, usio, tamenya kuri, adu matura marira gira gai ya mahe siyana, wega inia kuhete siyana. Neguwa. No, ne, gai koji kuiraza. Oh, gai usio li. Na kute, na kuda idagu na kumwehoka. Na kumwe, gai tuwa kanya edu na kajibiraza. Kona muna mweo na mwekelego, todo, mfago wa, Odo si yole, doare si yana idire, wale ni idire. Okay. Oga ito ni odi, de inosente na dire oru na modo. Ito wakaji kira. Okay. Ito de kode ya wala. Okay. Leu, laki tatuge ganyangu tode kachira. Tade na ajira. Leu, hale tade na ajira na yoko heke higiru. Tono watu ya nabaya kuhuli, leke leturole. Gai abu ikate. Neguwa. Ndudu shi umurari wa Mururi TV. Thank you mwono kuru lewa mwono kuruwa mwetu mioyo. Kuhuto Julia. Na kushwa kari gatha mwono doi karamitabu ine ito. Oho. Ukoro wino odu. Ugeda kwa nalira kuna Julia. Na bane weo. Either weira. School fees. Na uwa ginya hawa ikara dali. Ohole gaya uko hoti vya. Wetike kuhura na bewa Julia. Mwana liya nake. Na gai wa mwono ya ukura adhima mwono. Kumba kwa Mururi TV manya. Dani ya majitaka mwono wa mwono. Na gai wa mwono amura adhime mwono makelia. Yes, nyambo nyoge. Radimoi.